Rĩrĩ nĩ ikereka rĩa 17 rĩa mahenya maya ma Henry wa Nyoike marĩa matabanagio o mwaka. Ngirinya ciana ciumĩte kunya Kĩrĩnyaga ikoima Mũrang'a na gũkũ gwitũ Kĩambu na moka gũteng'era. Ateng'eri makĩheo mweke wa gũteng'era na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa mahenya mangĩ mangĩũka mwaka-inĩ ũyũ. No nyende iheo iria tũheagwo twahotana ciongererwo ona nigetha tukorwo na ateng'eri angĩ aingĩ a gwĩka atĩ a compete nao. Tiroraga ũndũ wa mĩthako. Rĩu mũndũ nĩ gwĩcarĩria agacarĩria ihenya tondũ o mũndũ ena maũndũ make angĩka. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya arĩa manyitĩrĩire mahenya maya makĩranĩra kuongerera mũigana wa kĩrĩa maheanaga kũrĩ ateng'eri njorua. Also to empower him so that he can mentor young athletes, knowing that he has a good record in running, and so we want him to replicate and mentor young people so that we can have many Henry wa Nyoikes from Kiambu County. Kũringana na Henry wa Nyoike, arutwo aingĩ nĩ meyandĩkithĩtie kũnyita itemi mahenya-inĩ maya, kũrĩa arutwo kuma nja ya kaunti ya Kiambu meyandĩkithĩtie na magoka gũteng'era mahenya-inĩ maya. Tuko na activities nyingĩ kũringana na tũkũkorwo na tukona sponsorship tondũ twĩ mwaka ũngĩ nĩ tuko na sponsorship njega na kũrĩa twaranĩria na matwe nĩ megũtupport na njĩra nene mwaka ũyũ ũngĩ. Mwaka ũyũ nĩ wandĩkithĩtie namba nene ya ateng'eri ona gũkagĩa na njorua ingĩ njerũ mahenya-inĩ maya. This race is well organized and I urge the runners to come. It is because when we are running along the coast, there is many spectators who are just cheering for us. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kanjerũ Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa King.